Hihi no korwo wonete kana gaka karia getagwo Winslet Wanjiku ka mĩaka ĩna na karia karorire gagĩthaka na ciana iria ingĩ mwena wa Dandora phase 2 mweri 20 mweri ũyũ. Winslet nĩ mwana wa Emma Wanjiku. Ũngĩkorwo nĩ wonete kana gaka kana wĩna ndũmĩrĩri o yothe ĩkegiĩ no ore riboti ceceni ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩaria na makorwo makiuga mũndũ wothe angĩkorwo onete kana gaka akorwo akĩmenyithia family yao. Hena Maceke Mũhu akauga Ngai oye Wins oro haria ori coka na mũciĩ nĩ tũgwetereire kana gaitũ twina ruo rũingĩ mũno tanie kuma hwaĩ ndikomete any person anaweza kuwa amemwona prison report to any police station na tutashukuru. Hena Lydia Kananu akogadia Heavenly Father where she is, protect her, let her be found alive in Jesus mighty name I pray and believe, amen. Hena Julie Dimba akoga we call this baby back home to her parents, whoever is holding her, may the hand of God be heavy on you, by faith she shall be found in Jesus name, amen. Huku nĩ mkwa mwangi wa mohoro tũgagĩkorwo tũkĩmenyithia mũingĩ atĩ ũngĩkorwo wonete kana gaka gagĩgwĩkwo Winslet ũkorwo ũkĩmenyithia borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.